kama nataka kuongea. Ni mucemanio uria ukoretwo wetereirwo muno gatagati ka Jubilee, NASA na maafitha a IEBC kugeria kunina ndũgamano igie githurano gia tariki 26 mweri ukite. Mutongoria wa NASA Raila Odinga niwe uma wa mbere gwikinya giikaro-ini kia Bomas, mari na munini wake Kalonzo Musyoka nake munini wa mutongoria wa bururi William Ruto atongoria mbuto ya Jubilee thutha-ini ucio. Akieria na andiki a mohoro thutha wa giikaro kiu, munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni ugire Jubilee ni hariirie wega ni undu wa githurano giukite, agititirithia ni makenetio ni uria IEBC akoretwo ikihaririria gutabania githurano kiu. We are happy with the preparations that have been put in place by IEBC to hold the fresh presidential elections on the 26th of October. No akiaria na andiki a mohoro thutha wa mucemanio wao na maafitha a IEBC, Seneta wa Siaya James Orengo na uria kwaragia handu-ini ha mutongoria wa NASA Raila Odinga ni ugire IEBC ndirirahingia maundu maria marenda hingie mbere ya githurano. Oho ningi Orengo ni ugire murugamo wao wa kwaga guthie githurano-ini giukite nducenjetie wona akorwo IEBC ndikuhingia mabataro mao. None of those demands that we made have been met or responded to. As a party, we have no conditions. We have no minimum conditions. We have no irreducible minimum conditions. We are ready for this election. We believe in the independence of IEBC as an institution to manage the elections. Oho ningi Orengo ni ongereire kuga ati matirahoro na mikana ya mabũrũri ma Rũraya na Amerika makugirio gucera kuu ni undu wa kuhingisha meharĩrĩria ma githurano kinene. Nake munini wa mutongoria wa bururi William Ruto oiga bungere na wiyathi wa kuruta wira wayo. We are not going to be blackmailed. We are not enthusiastic about going to the United States of America. America also had its own problems. If Parliament decides to do their job in whatever manner that they choose, there is a mechanism for, as I said, any individual or groups of individuals to engage Parliament. Akieria thutha wa mucemanio ucio muikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati no igire kamiti iyo ni ireka ugarũrũku uria ũngĩbatarania nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte na gĩathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. No na thengia ya mucemanio wa mũthĩ gatagati ga kamiti ya IEBC na anyiti itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwa ihinda kĩroneka kĩrĩ o mairĩria makĩria thutha wa mĩaho yerĩ ya kĩũteti kũnyitĩrĩra mĩrugamo yao mĩrũrũ harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano. Ngĩribotera Kameme TV kuma Bomas of Kenya, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.